Kũgena kwa mũmbunge wa Matungulu Stephen Mule arenda mũnene wa borithi Japhet Koome kwanĩrĩra marĩtwa ma ateti a mũng'ethanĩro arĩa arauga makomborire mĩĩrĩ kuuma mocari hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩguo gũthũkĩria rũhonge rwa borithi rĩtwa. Mule arenda Koome anĩrĩre nĩ mĩĩrĩ ĩigana na nĩ yaũ na yakomborirwo kuuma mocari-inĩ irĩkũ. Give us the names of those who hired the cops, the names of those who were hired when they were dead, and the mortuaries which the dead were picked. Kenyans, you are not fool. And we are going to remind you, you have a duty to protect Kenyans, not to kill Kenyans. We passed 2010 Constitution to allow this country to be democratic. And don't imagine because you are IG, you are going to take us back to the dark days.